Thayũ, nĩ thayũ na nĩ thayũ, nĩ mwĩhoko wakwa mwĩna thayũ, na mwĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ, nĩ mũmenyereirwo wega nĩ Mwene Nyaga, na no arakĩmũtirithia wega na gĩthanju gĩkĩ gĩake kĩhoro, na niĩ ndirĩ na ũru, ndoka gũkũririkania thĩ nĩ igĩrĩ na ya kagũrani ya ithatũ. Nĩ ũrĩ wamba kana nĩ ũrĩ thiriti na ndũgũ na mũgũtonyi ndũgĩra? Kĩororoiye gũtũ na ũmenye ĩrĩ thoni ĩnyuaga munju na nyite nĩ mũtego ndĩthũire gwĩteithũra. Thĩiniĩ wa ndũgũ iria ikoragwo kuo, nĩ wega kũmenyerera ndũgũ yaku na mũtonyi tondũ ndũgũ nĩ ithano. Mũgũtonyi ndũgĩra endaga gũikarwo ikuhĩ, mũndũ ũgũkuonera maũndũ na mũndũ ũgũkwĩra ũrĩa maũndũ maku maikaire ndendaga gũikarwo kũnene, tondũ aya gũkwĩra ũndũ ũtuĩke kĩguni kĩnene mũno harĩwe, aya gũkwĩra ũndũ na ũtuĩke ũteithio mũnene mũno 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 harĩwe. Ũguo ũndũ ũrĩa mwega nĩ kũiga mũgũtonyi ndũgĩra ikuhĩ, tondũ aya gũkwĩra ũndũ agũteithie. Na ndirĩ na ũru, mimi iko sawa kabisa, mimi iko poa kabisa. Ndoka kũmũng'etia ngĩendaga kũmenya ũrĩa mũhana, Saturday yanyu ĩramũtwarithia atĩa, niĩ ndinathiĩ mũtwaro ũru, nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte, na ĩ hihi nĩ ũrĩ wamenya ũtiganu wa mũcinga, thaha, mũnungo, mũrukĩ, mĩhũmũ, kĩhera, mũhayo? Nĩ ũrĩ wamenya ũtiganu wa mũhayo na kĩhera na mĩhũmũ na mũrukĩ na mũnungo na thaha? Nĩ ũrĩ wamenya ũtiganu ũcio hihi? Ĩ hihi nĩ ũkĩũĩ ũtiganu wa kũmonyoka, kũmiũka, kũmirinja na mĩnyĩrĩ? Ushawaijua? Nĩ ũrĩ wamenya ũtiganu wa maũndũ macio? Haya, nĩ ũrĩ wamenya ũtiganu wa kĩrugũ na ndĩa? Nĩ ũrĩ wamenya? Carlos ũkona ndũmĩrĩri yaku nĩ yakinya, Mwene Nyaga akũrathime. Ndũmĩrĩri yaku ĩroiga atĩrĩrĩ, wĩna icanjama na mũũro wa cira waku wa mbũgũ. Nĩ ũrĩ wamenya ũhoro ũcio hihi? Ushawaijua hiyo maneno kweli? Haya, nĩ thayũ, Mwene Nyaga amũrathime na amũrangĩre na amũgitĩre, niĩ ndirĩ na ũru, no kwĩhurũkĩra o haha. Na Karo, ndũmĩrĩri yaku bado nĩ ĩroiga atĩrĩrĩ, ndũmĩrĩri yaku bado nĩ ĩroiga yaingĩra 10:58, ũguo nĩ kuga that is 13:14. Ũtheri wa ngemi ciaku, no hena gacira ke hau ũracirithio, wambe ngome haha gĩtĩ-inĩ o tũkĩarangagia nĩma. Haya, rĩu rĩ, mũndũ wĩtagwo Ngigĩ wa Njoroge, nĩ ngatho ndona ndũmĩrĩri yaku. Wambui wa Ndirangũ ona ũkĩnjĩra thayũ. Consolata Pros Gesi akanjĩra mũthamaki thayũ. Nĩ Njama Mũmbũi wa mbarĩ ya Ndomoto, ndagũrĩra tondũ ndĩ muohe. He mũthuri hau ũrahũra. Mũthuri thai? Thayũ? Reke ngwĩte oro rĩu. Haya, ndũ wanjĩra ndĩmũragũrĩre message ĩyo yathiĩ kũ?
Muthamaki Thayo nĩ njama mũmbui wa mbarĩ ya Ndotono ndagũrĩra tondũ ndĩ muohe. Nĩkĩ kũgũrũ gwaku gwĩka kwa left thũng'wa-inĩ? Wahĩtania na andũ nĩkĩ? Nĩkĩ kĩratũma ũtunywo mbia? Pesa yako unanyang'anywa. Kwa nini? Kotoi gwĩtuithania na kwĩyohora na kwĩrongoreria. Kwani hujui? Aya, Kĩari wa Thuo, Thayo mũcera, nĩ Thayo mũno Kĩari. Mwene Nyaga akũririkane na akũhingũrĩre mĩnyaka yaku. Na akũhoroherie mbara ĩyo ĩ nda. Injinia mpenda amani, wewe mũrathime, no mĩnyaka yaku na kũhĩtania na andũ na kũharwo, woi mwana witũ. Ndũmĩra mbica yaku WhatsApp-inĩ ngũkũhuhĩra rĩera rĩu. Gĩkũyũ Kĩmani wa Mũmbui, wa Mũmbia Kanja nĩ Thayo njamba yawa. Joseph Michael mũthamaki ndagũrĩra. Joseph Michael, ndũgũ cia wendo, ndũgũ cia wendo, ndũgũ cia wendo na cioho cia kwanyu. Wa Kĩmani nũ? James Kinyanjui, wetwo ta my brother ũkoragwo kũrĩa Dallas, Texas. Wĩtagwo James Kinyanjui na ageithĩke mũno e Texas. Na mũndũ ũngĩnyonera Mũregi wa Werũ amũgeithie mũno. Mũndũ ũngĩnyonera Mũthoni wa Kinyanjui amũgeithie. Wanjũhĩ Icaria Kanja nĩ Thayo. Jackie Winchester Wilshire Kanjĩra Juja tuned. Andũ a Nyahururu mũramenya rũciũ ndĩ kwanyu. Aya, mũndũ ũgwĩtwo ndũrageria nĩ atĩ rĩu nginya ngati thigari nĩ maroka kũragũrĩrwo. Na nĩ Thayo tondũ nĩ mamenyete ma. Mũndũ wĩtagwo atĩa? Mũndũ wĩtagwo tuma kwĩ James Kinyanjui. Wanjũhĩ Icaria, Pauline Wangũi. Ĩrarũga nĩkĩ? Kwa nini inaruka? Ĩrarũga nĩkĩ ndũmĩrĩri ici? Keke tũgĩthome na the other side ũrĩa tũgĩthomaga. Wacha tusome na pande ingine vile tunasomanga kwa sababu sasa hii nĩ yarehe kĩndũ gĩtagwo warĩ mwarĩ. Nĩ ĩrarũga rũga nĩ ĩragerega. Tũthome ndũmĩrĩri. Ona nani ndigwatĩtie network. Kwani hakuna net? Mũthamaki ndarĩ na network. Mũthamaki ndarĩ na data. Ĩti ũgwati mũnene mũno. Mũthamaki kwaga data rĩ ti ũndũ mũru mũno tondũ egũkĩragũrĩra rũrĩrĩ atĩa. Niĩ kĩrĩa hũthagĩra mũno nĩ data nĩgetha hote kwarĩria rũrĩrĩ. Okay. Caroline Njũgũna ndakorwo ndakũragũra na message ĩyo wandũmĩra. Na ngwĩhoka no waigua okorwo ndũnaigua nĩ ũkũhũrĩra namba yakwa wĩnayo, wĩna nginya personal number. Ĩhĩ ndũrĩ. Ĩyo ya 078 ndũrĩ. Pauline Wangũi, Esther Waithĩra, Njaga wa Mũngai. Pauline Wangũi, Esther Waithĩra na Njaga wa Mũngai. No wĩna Alsas mũrĩ atatũ. Aya, Ng'ang'a wa Mũrĩgĩ, Mũthamaki Thayo na Kuru tuned, Njaũ Thara tuned, Matũ Karanja, Mũthuri ona niĩ ndagũrĩra. Martin, tamba wethe wĩiguithanio wa aciari please. Tamba wethe kĩrathimo gĩa aciari tũtanamba kwaria maũndũ maingĩ. Na kũgũrũ kũu kwaku kwa left ha kĩero-inĩ nĩ ũkũnjĩra nĩkĩ gwĩkĩte. Mũgo Daniel, Thayo mũthamaki maũndũ makwa mathũkĩte biũ nĩkĩ kũrathiĩ. Wacinwo nĩ mathugumo nĩkĩ? Na mĩnyaka yaku yathiĩ kũ? Biacara ciaku cia hara nĩkĩ? Kenneth Gatonye M kabisa mũthamaki. Vincent Mwangi Thayo. Cosmas Ndung'u Mwathi Thayo mũthamaki. Jackie Winchester Wilshire Kanja namba 23 nĩ kuga atĩa? Namba 23 ĩkorwo na ndũmĩrĩri igĩrĩ. Nĩ ĩrĩ na magai ma mũciĩ na nĩ ĩrĩ na mũro wa mũciĩ. Aya, Mũkera Mũnjirũ Thayo TT, Caroline Njũgũna tuned, Injinia mpenda amani nĩ ngatho. Ngũgĩ wa Thuo nĩ ngũkuonete mwena ũrĩa ũngĩ. Thayo mũthamaki ndakinya. Mũguĩmi Jeremia, maithori macio me maitho Mwene Nyaga arokũhoreria. Mbara ĩyo ĩ mũciĩ. Mwene Nyaga aromĩhukia na aromĩnina na nĩ Thayo. Na ndũkanjũrie niĩ nĩgũkwĩra ndakwĩra ũrĩa nderwo ngwĩre. Injinia mpenda amani nĩ Thayo. Huhĩra rĩera rĩu mũthamaki nĩ ngũkũhuhĩra. Nĩ ma kana ti ma ũguo ndakwĩra?
ngwathu thayo muthamaki ni ndakinya we ni mutengerie ni karuo karagerera hau nda-ini hau diaphragm-ini yaku mugimi Jeremia kanjira thayo Hensa Agency we ntwaritie nyukuhe advert niki gwathire thayo gitungati twethane na undumire list area WhatsApp ndakutumia baba ningũgũtumira tondu kwina wendia munene muno gatagati ga thaa ici na February. Caroline Njuguna, asanti. Kenneth Gatonye M Ruiru kabisa. Haya, Rachel Juge tuned Gikuyu Meja Nduire thayo muthamaki Samuel Muraya thayo muthuri thayo aurarangira hari mundu ukuhuriire wa kwanyu. Haya, Shiko Mama Kajerin, good morning ni thayo kihara gicero Munjiru thayo Munjiru Sono Njoroge wa Kuria muthamaki thayo ndagurira ndaguragira mundu iteritwo. Okay, Njoroge wina cira we Wambugu Murugu WM thayo muthamaki wona kahinda Wambugu uhurire Gikuyu Meja Nduire Citerwa-ini muthamaki Meja Nduire ni urorio horo wigie ritwa riaku ni rigubatara gutherio tondu ni riahurunjitwo na mathugumo. Ritwa riri utuitwo nogo kwanyu ni warumirwo na wewe mundu mugo. Gikuyu Meja Nduire no igua Bethi wa Weru tuned ndagurira Mugumi Jeremia ni thayo. Peter Maina Wangui tuned from Donholm Nairobi ni thayo. Engineer Mpenda Amani ni uhoro wa mamuthamaki na nona engineer ni ndikoi ndirakwira maundu maku ona he mundu uhurire thimu atathikiririe thiku igiri na ndamwira maundu amaka tini njaragia ni mwene nyaga waragia. Mary Anoma Wex ni thayo. Su Mwangi thayo muthamaki. Jessica Mani thayo gituka GTT. Simon Maina Kasarani tuned ndagurira muthamaki. Kabutana thimu tu aroru by the way. Amukwenda hata mimi sijaenda hata siendangi. Haya, mundu witagwo Hangware wa Home thayo Constant Progress akanjira acio mahuranaga na uhoro wa ma mwene nyaga amahe umenyo ni thayo. Duncan Mwangi thayo. Duncan Mwangi wi muthuri wi mwanake murata wakwa muno na ira ni turatabanirie maundu maku na maundu mothe ni mega no turagithaithana na nitui ni gukwagirira na no wageithio Mwangi wa nyina Njuguna mitambo-ini wa Mbui. Haya, asante sana na ni ngatho muno. Maundu maku ni mekwagira nituthaithanite kuigana na nituikite ura kwagiriire na tugutigirira mwene nyaga ni ahingia maundu maria turenda ahingie na ni thayo. Pauline Wangui thayo ndagurira. Samuel Muraya muthuri ndi mutengerie ni riera ria mumero na githuri kuma rucini. Njariria na hau keheri-ini njariria na ningukuhuhira no nona dryness yo raigua mumero na ruo raigua githuri ta wa gukinywo uharurukite urorete mahuri-ini na mbaru-ini iyo na njira ingi itagwo corona na tungithaithana ni kumagara tungiaga guthaithana ni ukunyita ndatua mata macio. Na Samuel waga kwimenyerera Samuel Muraya urunjeirwo nginya kihiko nginya mucii. Mugo Daniel ndenda tuonane ni ringi kuona muthamaki ni thayo. Mugo Daniel wiku tondu we kwanja wi mundu mugo ritwa ni kuria ritwa ni kuria nduitwo kwa Nyarume ndeithe wa maitu ko ithe wa maitu wanyu wi Githumba we nduri Nyarume ritwa riu ni ihurunje tondu andu aria othe metagwo tawe oko mutiragerera kaundu the same. Ano ukore ukihikia mutumia wa mbere agathie wa keri agathie wa gatatu no muragiana no athie. Meja Nduire rangira mbugu yo wega tondu munyugunyugu wa family uthia umanite thutha rora mbugu yo wega. Ni ndikui Meja na ndiui uhoro wa mucii waku na ndiui uhoro wa kwanyu no ndirerwo urangire kirira kia mucii. Ti andu aingi muno makenaga ngiragurira mitambo-ini tondu hwaini ndiramwirire kwi mundu uranyitire mburi arahihinya na irathikwo
nĩgetha ũtungata waku ũthikũ. Andũ mathĩnagio nĩ maũndũ matarĩ mao. Mind your own business. Niĩ kwanja gwa cioho ndigũcoka gũthiĩ niĩ. Tio ndathiĩ handũ mũndũ akainũka na kĩoho. Hiyo nimeacha. Hiyo mingi hapana. Ikarie. Haya. Mbogo Daniel, maũndũ maharaganĩte nginya mũtuarũru ndũrathiĩka. Niĩ ndithiaga tondũ maita maingĩ ngoragwo ndĩ ũrangĩri-inĩ, na niĩ ndetirwo ndĩ mũrangĩri. Na nĩ thiaga kũrangĩra andũ magongona. So niĩ rĩmwe nĩ nemagwo. Nĩ gwĩka atĩa? Nĩ gũthiĩ. Ti kwenda. Tau he handũ ndĩrathiĩ. Nĩkĩo ndingĩhotire gũthiĩ. Niĩ maita maingĩ ona ndikoragwo kuo. Ngoragwo ngĩthiĩ kũrangĩra rũrĩrĩ. Gĩcia kiurura nĩ thayũ mũthamaki. Gĩcia. Pick up ĩkũ ya white. Ko wapi pick up? Gĩkũyũ Mũya Ndirangũ thayũ njamba. Wanjirũ Nyamũ thayũ mũthamaki. Wanjirũ. Nĩũramenya wĩna kĩrathimo kĩnene mũno we nginya kĩa mũgũnda. Gĩkũ. Sam Blessed Njoro thayũ mũthamaki. Kĩrĩma gĩtheru gĩa Kĩrĩnyaga kĩrogwata ira. Kĩgwate piũ. Na maru macio maragũtura mwene Nyaga kũhorererie. Nĩndamahuha. Sege wa Gĩthuku mũthamaki no njetereire macokio maku na nĩ thayũ. Ũyũ nĩ ngũgũcokeria mpenda kuni. Nĩ ngatho mwene Nyaga akũrathime. Akũhe gĩkeno na akũhe thayũ. Na matanya ma wĩ namo ma tũtanakinya Christmas akũhingĩrie. We nĩwe ũhingagia. Peter Mũteru nĩ thayũ. Na mpenda amani gũkũmenyerera mbara. Cia Anisa na Masi na Nancy na Hamida. Peter Mũteru nĩ thayũ. Nĩ ngatho tũgũkoretwo twaranĩria. Mũbinya kĩo wa Gĩcerũ thayũ ndagũrĩra. Njaga wa Mũngai ndagũrĩra. Maira Chic thayũ mũthamaki. Anita Karĩmi greetings mũthamaki TT. Na niĩ ngũiga thayũ. Wambui wa Ndirangũ akoiga thayũ. Na niĩ no ndĩrakiuga thayũ mwena ũyũ ũngĩ. Na maũndũ macio mothe nĩ mega. Ndoka kũmwĩra atĩrĩ Ambassador Steve Mbũgua nĩ thayũ. Ũyũ nĩ mũthuri mũrata wakwa mũno kuma Naikuru na mũtumia wake nĩ ainaga. Na Ambassador nĩ mũthomithania wa maũndũ matiganĩte. Na Ambassador kwĩna gatu kanini. No mwene Nyaga nĩ agũkũigua na nĩ agũkũhingĩria. Gĩkonyo wa Mũciri mũthamaki twĩ hamwe Kamacaria Kamune. Nĩ ngatho ngethanĩria Kamune. Wĩ shabiki yakwa mũnene mũno we. Ona wĩ supposed kũheo badge namba ĩmwe ndiũĩ nĩkĩ ũtahetwo. Na wĩna gĩito kĩragũita. Waya gũtunya mũgambo. Nĩ ũkũrora hau. Diana Kenneth nĩ thayũ mũthamaki. Nancy Wanjirũ thayũ mũthamaki. Josia Kĩbebe. Mbũri ya gũtira. Ndũmĩrĩri ĩyo yathiĩ kũ? Mbũri ya gũtira nyondo nĩ ĩrĩkũ? Reke ndĩmũhe kĩrĩra kĩu kwanja oro rĩu. Bethi wa Werũ thayũ. Gĩkũyũ Meja Ndũire rĩtwa nĩ kũrĩa ndereirwo nĩ cũcũ. Guka aciarĩtwo na mbogo ithatũ. Ngwĩciria nĩkĩo ũgo ũranyuma. Na tũngĩonana atĩa mũthamaki? Nĩ ngũgwetha. Nitakutafuta. Niĩ ndicemanagia na mũndũ itarorete mbogo-inĩ. Hapana. Mimi si kama wale wengine. Atĩ wa mũbatara atĩ ũkaguthũka aca. Niĩ nĩ nyambaga gũtheria rĩera na kũria. Mũndũ ũcio tũcemanie. Nderwo tũgacemania. Nderwo aca ngatiga. Kamau wa Mũrango thayũ. Anita Karĩmi mũthamaki kuote na celeb. I mean nini? Mũthamaki please. Celeb ũrĩkũ? Wa mũndũrũme kana wa mũirĩtu? Gĩkũyũ Mũya Ndirangũ thayũ. No ngorwo na mbara na mũmbi wakwa? Ĩho. Na ti nini. Na nĩ agũthiĩ kwao. Wehũrĩra we. Tũgerie kũrora maũndũ macio. Mũbinya kĩo wa Gĩcerũ ndagũrĩra mũthamaki. Haya, he mũndũ watũma ndũmĩrĩri haha.
Mũndũ watũma ndũmĩrĩri ĩtagwo Agnes Nyamũ, na Agnes Nyamũ wandũmĩra message haha na njĩra ya M-Pesa nĩũndũ wa gũ support data. Agnes Nyamũ wĩna mũro maita merĩ, na message yaku yaingĩra 11:04, ũguo nĩ kuga wĩna cira wa mũciĩ. Wĩna cira wa kĩ? Wa mũciĩ. Diana Wambui Ngugi tuned. Nĩkĩ mũciĩ weka? Nĩkĩ mbaru cieka? Hau hakuhĩ na njohero na hau mũgongo-inĩ mũndũ wĩtagwo Diana Wambui Ngugi, ruo rũu rũrakuma kũ? Anita Karimi, Serebu wanaume ya Tanzania. Nĩnjĩrĩte kũmũthomithia kĩrĩra kĩgiĩ iroto na ngwĩciria nĩ ndĩrĩcokera. Tũrĩtaũra iroto nĩ sawa sawa, nĩgetha arĩa mataiguire tondũ YouTube nĩ yahingirwo nĩ thirikari, nĩgetha arĩa mataiguire makorwo makĩigua. Jackie Winchester Wilshire Kanjĩra ndagũrĩra mũthamaki, Mwarimũ Gĩkonyo wa Njeri mũthamaki ndagũrĩra, Nyamũ Kariũki wa Njoroge thayũ mũthamaki, mbara ĩyo matho nĩkĩ? Nĩ wĩihwa. Ruthu wa Gachagua thayũ TT. Steve Maish njĩtagwo mũthĩga wa Maina, twarĩ nawe Gĩthũngũri ũkiuga tũtũme namba no njetereire. Nĩ ngũrora nĩ ũtũmĩte, tekĩra message, thanyandĩkĩra message wambĩtie na hash na star na wandĩke agent nĩgetha ndĩmĩrore nĩ ngũgũcokeria. Anita Karimi Kanjĩra okay. Now rĩu rĩ, he mũndũ wanjũria mbũri ya gũtira nyondo nĩ ĩrĩkũ? Ũngĩhikia mũirĩtu, Gĩkũyũ-inĩ tene ũngĩahikirie mũirĩtu na mũirĩtu ũcio akorwo ti gathirange, akorwo mũthwanyũ ũrengete igiri, waruga njohi watwarĩra ithe, wekagĩra makara, ithe akamenya kĩrarĩ gĩthongomanu. Nĩ ngatho Wambui wakwa. Wambui nĩ andehera tũmatunda haha. Nĩ mũkwenda tũmatunda tũtũ? Ndareherwo kamũembe. Ũngĩakorirwo wahikia mũirĩtu ũtarĩ gathirange, gathirange nĩ kuuga ti virgin, waruga njohi watwarĩra ithe, wekagĩra makara, ona mũthuri nĩ eraga mũka, ũtukũ ũcio marararania, nyaciara ararehaga marigũ, mũthuri akamwĩra hĩhĩria irigũ, angĩkorwo nĩ aramenyire ti gathirange, mũthũra nĩ ũrarengete igiri, ngiri irarĩ bunje, mũirĩtu ndangĩtĩkĩra kũhĩhia macio marigũ. No angĩkorwo nĩ gathirange, mũirĩtu nĩ ahĩhagia marigũ na njohi yake ĩgĩtwarĩrwo ithe, ĩgekĩrwo bibi cia mbũri. Ithe ona bibi nĩ amenyaga mbũri nĩ ikuma na thome na ciũke. Anyita? Ithe ona bibi nĩ amenyaga mbũri nĩ ikuma na thome na ciũke. No angĩonire makara nĩ amenyaga mataro marĩa mothe mwarĩ arahetwo nĩ nyina nĩ amũconora, tondũ nĩ araremwo nĩ kũnyitia mwehio, ndananyitia mwengo wega, koguo ngiri ĩrarĩ bunje. Koguo na njĩra hũthũ rĩ, akamenya hau no nginya angĩruta thenge ya kũhoroheria mwanake. Na ta rĩu tondũ andũ nĩ magĩire na wĩyendo na kwenda kũrĩra mũno, ũgakora mĩruru nĩ ĩrarega kũhatwo nĩ ithe wa mũirĩtu kana mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ, ũgakora mũgũrani nĩwe werwo ahate mĩruru. Peter Maina wa Ngũi aroiga nĩkĩo ũnyorokete gathithi ũguo mũthamaki nĩ tũmatunda. Mbũmbũ nĩ arathimwo mũno. Mbũmbũ werwo ũrathimwo. Gaka gatumia ma nĩ kega ĩ. Niĩ njugaga ko tiga gũthukanĩra thakame korwo nĩ marĩ kairĩtu kangĩ kega kwao, ingĩmahikia marĩ erĩ. Haya. The one person from Kenya viewed your true caller. View ipyo, I don't care.
Kila mwenda kuona nakio mukuona. Haya. Riu ri mugurani angirwo ahate miruru. Miruru niki? Aiko miritu nya ciarire kwao kana aciarire atari kihiko-ini. Either ari Murang'a kana ari Miru na kwao ni Nanyuki kana kwao ni Naikuru na korwo ari Eldoret kana ari India kana ari kana kuna ndi ageire mwana atari kihiko-ini. Iyo ni miruru. Mugurani angihata miruru ni kuga nake aheo thenge ya gutira nyondo tondu ciari nguu cia kiongetwo. Aheo ni ithe wa muiritu kana kwa muiritu kuma thenge ya gutira nyondo eheo mugurani. No kiuria ni giki aiko ni maraga ya miruru ri ya gutira nyondo nio mekuona. Kama tuthome ndumiriri cigana ona. Haya. Giki gya kurotana andu aya Tanzania tugucokeria hwaini. Ruthi wa Gachagua, Steve Mais, Jetagwo Muthega wa Maina twari okay. Tuguthomete Anita Karimi, Maina Mais, Ndagurira Muthamaki, Anita Karimi, Pauline wa Ngoithayo, Kioto Kikura chakula kama viazi tamu. Hwaini twari uhoro wa iroto niguo. Hwaini twari uhoro wa iroto na twari uhoro wa gakai getagwo Huras. Hwaini. Na inyu ndiraragurira utuma kindu ni haku ukihurwo bara ya gutunya mundu mugonyi hau ndiri andu wala manyona rita ria mbere ni njitagwo Ngeteka Muthamaki Togno kana TT Mucera wa bara ya Mwenda amarika meri mokuri wa thi ni ndi Maina uria mukuru wari ngotho mbere ya Ituika ndi Githumba na ndi mwana wa Itiema Agikuyu-ini tene Ithumba itiari murimu wa ngoro Ithumba ciari Itonga Mitang'ing'a Itang'a Itingo Mithendo na kana Mithende ya itura itumi no athenduke kindu na muthini ateithike. Nyonete mbuthu ngona njegere hamwe na rukure na ndi muihwa na mbuya bare ya Giceru na o muthenya ni njugaga ni thayu na ni nyarameirio gicigi giakwa ngaheo mwonjariri mwonjauri na mwonjihuri uria niwe Mbubu wa Togno ni mumbui wa bare ya Marigo. Ndi mundu mugomu kunore nie na mundu mugotu murogi ndi kioni na muiti wa mbugu na muraguri na nikio no ndorere ritwa riaku tu na nguhe uhoro waku ni to nginya nguone na to nginya nyone mbica yaku nigetha nguragure ona ngihurira thimu tu njigue thauti yaku ni kuiganite nguhe ndeto ciaku tondu nie ndi muitiririe maguta ni mwene nyaga ndathurirwo nda ya maitu uguo ni ndakunurirwo onda ya maitu tondu ndokire nogo tondu baba ari mundu mugo angiroma makwega na ni njui ni amukirirwo ni muhiriga wa Acera bare ya Mwenda na Gaciko bare ya Ngure. Aya Ngugi wa Kinuthia kanjira thayu Peter Maina wa Ngui ni kionyorokete githithi uguo Muthamaki ni tumatunda Mbubu ni arathimagwo muno kandora wega muno. Aya no ngikagwa njukwira Mbubu ni gabiribiri ga kanugu we ni haku ndukana kuyo uguo ndirona kindu kiega take ingamuhe karugano ndakura utikamake ni ndrima thi na ihenya mwene nyaga ni kuhe matuko maingi nigetha ahote gutungata ruriri Ngai mathe ndina miaka 130 ona muciri Ngugi mwithaga ni uyu uguo South Africa. Maina Njenga kanjira Ndagurira Ibrahim Ngure thayu Muthamaki Maina Mais Ndagurira Muthamaki Gisia Kiurura ni thayu Muthamaki ni ndanyita mbugu iyo Moro wa Githumbi akanjira Ndagurira Muthamaki kuma Mombatha ndi mugeni guku tuhe namba ya thimu yakwa ya thimu mundu gwitwo Moro wa Githumbi namba yakwa ya thimu nyondo wa mundu ngenda gutuma M-Pesa namba yakwa ya M-Pesa ni 0722 145 161 iguthoma Patrick N Kago na ndi igoti-ini ngieheria ritwa Patrick getha ritwa Togno ringire mundu gwitwo Moro wa Githumbi kana Githumbi namba yakwa ya M-Pesa ni 0722 145 161 iguthoma Patrick N Kago na namba yakwa ya thimu ni 0777 145 161 0777 145 0777 145 161 niyo namba yakwa ya WhatsApp na niyo namba yakwa ya thimu no uhurire tukwaraniria na wahurira ndakuragura no ko ni maundu meri ukareka turagure ucio ungi wi thutha waku tondu ni mahuragira thimu muno na tau ndakora rikia kwaria na thimu cigana ona na no ngwenda kuoya thimu ingi daima show-ini
cigana ona turagure mbugu cigana ona na nĩ thayũ. Solomon Sebastian akanjĩra atĩ thenge ya gũtira kĩnyondo. Demis Francis akanjĩra thayũ mũthamaki nĩ gatũ kau warĩa wega ũguo nĩ tũmatunda ndaheo nĩ Wambũi. Wambũi nĩ ahetwo maembe. Wambũi ndendaga mũthĩi kũrĩa kũrĩa maembe. Kĩanjua wa thayũ nimefika nĩweka wega nĩ gũka mũgathigia witũ ngeithanĩria na mũgathigia mũgongo waku wĩna thĩna na nĩ ũrarĩo nĩ mũtwe mũgathigia. Ta thiĩ mũtĩ-inĩ ũrĩa ũmaitĩre mbakĩ na ũmaitĩre ndathimi. Ũcoke ndarĩkia show nĩ ngũkũhũrĩra ngũhe na ngorio. Haya, na mũmbi waku wĩna thĩna wa nda. Sharino Wagize thayũ TT. Kahiga Martin nĩ thayũ TT. Nĩkĩ mũgacikwa aranegena mũgathigia? Mũgacikwa anegenio nĩkĩ maitũ? Kahiga Martin nĩ thayũ TT kuma Naivasha. Nĩ Mũnjirũ kuma Naivasha. Nĩ Mũnjirũ wa mbarĩ ya Karema. Okay. Peter Maina wa Ngũi mũthamaki ndĩrehoya ũtũthomithie mahoya matiganĩte ma Ũgĩkũyũ. Ithuĩ tũtihoyaga nĩ gũthaithana tũthaithanaga. Nĩ kũrĩ ũtiganu wa kũhoya na wa gũthaithana. Woi ndĩ live Facebook. Nĩ kũrĩ ũtiganu wa kũhoya na wa gũthaithana. Tondũ ngombo nĩwe hoyaga. Ithuĩ tũtihoyaga ithuĩ. Ithuĩ nĩ gũthaithana tũthaithanaga. Nĩ kũrĩ ũtiganu wa kũhoya na gũthaithana. Ta rĩu ũngĩkorwo wandĩkĩte mũirĩtu wa wĩra rĩ, ũcio no ũkũhoyaga rũtha. Boss he rũtha Sunday nyinũke. Boss nĩ nabatara ciringi 500 ũngĩona no ũhe ũkandinia mũcara-inĩ. Ngombo nĩwe hoyaga. Wanyita ithuĩ rĩ, tau niĩ mwana wakwa ndangĩhoya nĩ kũnjĩtia. Mwana wakwa ndangĩhoya nĩ gũthaitha na kũnjĩtia. Tau mũirĩtu ũrĩa wĩ gwakwa angĩenda kumagara rĩ, nĩ rũtha angĩhoya. No mwana wakwa angĩenda kĩndũ na tũthiĩte supermarket oigaga ndĩrenda mũgate ũyũ, ndĩrenda yogurt ĩno, ndĩrenda kĩna, nĩ gwĩtiĩtagia. Ndarega akanja daddy please agathaitha. Na tondũ ithuĩ othe twĩ ciana cia Ngai tũtimũhoyaga ithuĩ. Nĩ kũmũthaitha tũmũthaithaga. Koguo hena ũtiganu wa kũhoya na gũthaitha. Twĩ hamwe nginya hau. Koguo nĩngũmuonia njĩra citiganĩte cia gũthaitha Mwene Nyaga. Ũrĩa ũrakua nĩ wĩiru akue. Acio marahihinyĩra mbũri magacithika rĩ, mathiĩ na mbere. Ona matiũĩ mangĩrathikire ngũrwe kana ng'ombe ng'ima tũkĩmenye mena roho thegere icio. Mangĩroharagana, mangĩroinĩka rũhonge hiti icio. Niĩ ndĩ mũrumani, niĩ ndirĩ mwega. Niĩ ndirĩ mwega niĩ nĩ ũgo ũhoreretie na ũngai ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa. Ndamũruma irumi iria ndĩ nacio haha, ndingĩrĩte mũhuko kana ATM ya irumi. Atho ici ingĩingĩra no kũũra ngĩũra. Thiĩ ũguo ATM ya irumi ũguo withdraw irumi. Angĩohokwo nginya nĩ nguo. Matinjũĩ, ũriai Wambũi. Tũmĩra Wambũi nĩ mũrũrũ. Niĩ gatakĩrĩ niĩ mũru piũ. Na nĩkĩo ndaheirwo mũtumia ũkũhoreria. No iguire hwaingĩra akorirwo na mũndũ Wambũi akaiga sorry on the behalf. Tondũ nĩ anjũĩ. Atho ici ingĩkũnegenera niĩ. Tanyũrĩ hĩtĩria ngũnegenere. Nĩgetha ũmenye ndĩ ũ. Tanyũrĩ hĩtĩria hanini tu. Ngũnegenere tu hanini. Nĩ ũrĩmenya wega ndĩ ũ. Yes. Mbũrũ Mũigai nĩ thayũ. Ira he mũndũ ũranyandĩkĩire to nginya mũndũ wa gũkũhĩtĩria nĩ gũthaka na Ngai. Yes. Niĩ ndĩ ndungata ya Ngai. Ngai nĩwe wanjagũrire. Na ndacagũrirwo ndĩ nda ya maitũ. Ona ciana citũ nĩ ciũĩ. Ona okorwo matitambũraga ũgo wakwa. Nĩ moĩ ndĩ wa mwanya. Mbũrũ wa Mũngai, Mbũrũ wa Mũigai na Mwaũra Ngũgĩ na Jerry Ridges moko manyu nĩ maratura gũkũ icoka-inĩ. Jackie Winchester Wilshire nyũrethwa mũno. Tũhe karũgano tiga kuga ũgatũhe wakũra. Ngamũhe ndakũra. Ndĩmwĩre tuco na irĩti iria ciothe nduĩkanĩtie. Icio ciĩ gatome ndĩcigĩte gathendemo. Nĩngamũhe karũgano ndakũra. Samuel Tikĩrũngarũ thayũ mũthamaki nĩ Mũnjirũ wa mbarĩ ya Kabogo nĩ thayũ.
Gikuyu meja ndũire ona niĩ ndĩ mũcera wa mbarĩ ya Ngarĩ witũ kwega nĩ Iyego no hurutagĩra mwaki wa kĩgongona Kasarani ũhurutĩre piũ. Njaga wa Mũngai magũrũ ruo o kĩroko nĩkĩĩ kĩngĩkorwo gĩ kĩũru? Ĩyo nĩ morioreri ya cũcũ na maitũ. Cokera namba Maina Maici mũtiarĩkĩre andũ a namba mandũmĩre M-Pesa ndĩmaragũrĩra message ya M-Pesa. Namba yakwa ya M-Pesa nĩ 0722 145 161 0722 145 161. Hiyo ndio namba ya M-Pesa na gũthoma Patrick N Kago. Na namba ya WhatsApp ni 0777 145 161. Na maũndũ macio mothe megũkorwo mokĩte wega. Ndĩ mĩtambo-inĩ ndĩ live Facebook. Ndĩ live Facebook-inĩ. Haya, nĩ ngatho na maũndũ macio mothe nĩ mega. Mwaura wa Gĩthũmbĩ akanjĩra pole cokera namba mũthamaki. Njoroge wa Kuria mũthamaki ndagũrĩra namba yakwa ya M-Pesa reke ndĩmĩcokere rĩngĩ 0722145161. Gũthoma Patrick N Kago. David Gĩthaiga thayũ ndagũrĩra titi we kwanja wĩ mũndũ mũgowe. Gĩthaiga wĩ mũndũ mũgo nĩguo ndakwĩra. Gĩkũyũ Njũgũna Mũcera akanjĩra thayũ mũcera witũ nĩ Njũgũna Mũcera wa mbarĩ ya Kĩirũ kuma Rwaka. Aya na kĩgeithĩke mũno. Ngũgĩ wa Thuo atĩrĩrĩ mũthamaki niĩ ndĩ wa Mĩruru na sister igĩrĩ ngũrũ kwĩ mami nacio ciĩna Mĩruru kwambia kũ no wagĩrĩirwo kũhata Mĩruru na guka ndarĩ ho na mama mũkũrũ nĩ aturanĩirwo njokeria please na niĩ ndĩ Gĩthũmba kana ĩngĩkwo atĩa nĩkĩo kwĩna mũgongoni nĩkĩo ndĩ ho. That's why ndĩ hau. Nĩkĩo ndĩ hau ndĩmũhatĩre Mĩruru tondũ niĩ ndĩ mũgongoni. Nĩkĩo ndĩ hau ndĩmũhatĩre Mĩruru na tũkwambĩrĩria ũrĩa mũkũrũ. Sawa sawa. Icio sister ngũrũ kwĩ baitũ nĩcio tũkwambĩrĩria nacio. Tũrambia ũrĩa mũkũrũ. Tũcoke ũcio ũngĩ. Tũcoka gũkinya kũrĩ we. Na nĩ thayũ. Otherwise Mĩruru nĩ ĩrĩ mbara nyingĩ mũno. Na nĩ ũkũhũrwo nĩ ũndũ wayo. Keep. Okoria matunda. Ĩndĩ kahĩĩ getagwo Keep. Okay. Yeah. Umemes? Ndũkĩmũhe. Geri live. Haya. Mũndũ gwĩtwo Kĩnyanjui wa Mũgo nĩ thayũ wawa nĩ ngwathĩka. Magiri Jess nĩ thayũ mũthamaki TT. Gĩkũyũ meja ndũire horoho mũthende wa itũra. Aya Ng'ang'a wa Mũrĩgĩ na kuumwa na kichwa sana nĩ ũgo. Siko mamake Joelin ngona agĩtheka. Jack Winchester Wiltshire horera mũthamaki tigana nao thiĩ na mbere gũtwekĩrĩra. Mũrarithe wa Nyagũthiĩ watching. Vincent Mwangi horera mũthamaki. Kim Sam Kim Kimani ũcio nĩ Kimani Mũmbũi mbarĩ ya Marigũ nĩ ndoka. Sawa nĩ Kimani ũrũmeka. Mĩrĩ Kamau thayũ mũthamaki. Siko mamake Joelin akandĩka namba yakwa kendĩmĩ pin haha. Na ti Kago nĩ Kagũ. Nĩ sawa sawa. Ona nĩ kwandĩkĩtwo nĩ Nyambu kairĩtu ka Mbũrũ Kawambũrũ. Ng'ang'a wa Mũrĩgĩ onake nĩ kwandĩkĩte namba yakwa. Mĩrĩ Kamau akanjĩra thayũ mũthamaki. Siko mamake Joelin nĩ ngatho Mũithĩra andũ Maina akanjĩra thayũ ndagũrĩra Niko Dubai. Aya nĩ sawa. Mũndũ gwĩtwo atĩa? Mũndũ gwĩtwo okay. Ni sawa. Haya. Mũndũ gwĩtwo Daniel Kamwerũ message yaku yaingĩra 11:27 am. Ũguo nĩ kuga atĩa? That is 10:11. Wewe mũndũ wa thabarĩ na kĩrĩra kĩa mũciĩ ũrerwo ũrangĩre na kĩrĩra kĩa maitũ na kĩa mwendwa waku na wĩ mũndũ mũgo no wĩna icanjama. Haya nĩ harĩ message ingĩ ya M-Pesa ingĩra ya mũndũ wĩtagwo Samuel Kĩrũngarũ ĩno yaingĩra 11:34. Ũguo nĩ kuga atĩa? Ũguo nĩ kuga 789. Wĩ mũndũ mũgo we
na niguo tondu wina ugo no ugo waku wina cira wa mũmbi waku, wina cira wa mbugu na wa mũmbi waku, kanegene kau ka mucii kau na kau ka kwanyu ni karakuoha na ni ngatho. Tukinyie hau ngukite kumugeithia ndigukite kumuthomithia kirira. Samuel T Kirungaru ria kahutiro muthamaki ndio mimi Samuel Mwangi Kirungaru ni ngatho ni nguria kahutiro. By the way ngurirai kanyama, ngurirai gachoma by the way. Ebu ni baieni kachoma ngurirai gachoma ona ni umuthi ndi njigue wega ndwanjirire kumbuka niki kiuru ndanjirie korota ngiumbuka kuma ndi munini. Hwaini Gikuyu Menjanduire, hwaini tuguthoma uhoro wa iroto, hwaini tuguthomithania uhoro na ndamuthomithitie uhoro wigi iroto no ni ngucokera. Hwaini tuguthoma kirira kigie iroto, onoko no ndirahariirie kumuhe kirira kia kwaga mwana. Hwaini ngumuthomithia kirira kia iroto na ngwire uatakagirwo ku. Tau no kono ngirota wi thukuru iyo itagwo setback spirit. Icio ni ngomi cia gugucokia na thutha, no ngiaga gwitwithania nacio automatically maundu maku no megwicokia na thutha. Ugukora nginya handu uretereire deal ni ya fail. Ya we ni mbaridi takoe we mweu Rwanyita riu koguo hwaini tuguthoma uhoro wigi iroto na maundu macio mothe ni meguka wega. Murangurira kanyama kana nyumire nyumirie Njoroge wa Kuria muthamaki no njetereire undagurire Njoroge wa Kuria rwatuma message message ira mundu aratuma ya M-Pesa o yo the same message niwe rakuragura tha iria yaingira na kodi iyo yukaga hari iguru ya M-Pesa iyo niwe rakuragura tondu gutire accident kana coincidence Gikuyu-ini. The same message iyo gutuma iyo niwe gukuragura tondu maundu maku maikarite uguo. We ndi njenga titi thayu Mary Size akanjira watching ikara hau we ruthu wa Gacagua kanyama kaigana atia kanuthu kana o karia muri ngurira muticokanirie ndudu cokania ndudu murehe kanyama na guku ni muracokania ndudu murehe kanyama na guku aya Chris Brownie thayu watching from Nanyuki. Gaithania Nanyuki we gitoka giki na gwita gitoka tondu wi mutongu idokire nacio we mali uko nayo wewe ni Sonko mheshimiwa lakini wewe nitafute tufukue maneno kidogo wenye nafuga wewe hapo hata nyumbani kuna shida kidogo Chris Brownie sawa. Haya asante jetarire kanyama urego mwetiwa arata kwari mugwemi na Rijes mwetiwa arata kwani kina ndamwijia kanyama mutira hota kugura Kathara wa home akaja ni thayu muthamaki. Aya ngumi wathu ndanyita muthamaki na no wagirire kugura mburi icio cia kuhata meruru ni no ngure na aria no what are you doing thimu ya kibweko haya ati taketa gara ni hiki hebu igurire negera kitu thimu yake okay goja haya ati ndanyita muthamaki na no wagirire kugura mburi icio cia kuhata meruru ni no ngure na aria marahatirwo no nginya mamenye ndiga kiyo magoke hatirwo gwa cucu mucii ndumamenyithie no kone akanitha yuti uthiro kimamenyithia ukorwo na mbica ya muhatirwo nitakuonyesha vile tutafanya ala kwani iko nini
Sawa sawa. We ngora keheri turikanire. Ni sawa sawa. Peter Maina wa Ngui muthamaki kau kanyama gakwa kende kone. Aya Ruthu wa Gacagua ndiratuma kanuthu. Aya. Getuone we. Ruthu Gacagua kanyama gaku ni gakinya. Ni mawe. Ha no ageria muno. Aya ukanjira atiriri ingira message yaku ingira 11:39. So that is 10:14. Aya wina utheri wa ngemi ciaku no hena muro na by the way nginya message yaku ire yugite hari iguru ya M-Pesa ya bitina PLB1Y4ZPNZ ona roko 14 na dataraniria time iroko 14 wina utheri wa mbugo ciaku wa ngemi ciaku no hena gaciro racirithirio sawa sawa ico tukwaria na hau keheri ni thai ndu gitoru. Aya kanithu gaku ni gakinya. Peter Maina wa Ngui we raiga gaku geku kana yako ingirite mbere hapana wewe hapana usijaganye ekanya maru turagurira muthamaki Peter yaku iko na ndiramiona kana ingira thimu-ini ino ni yoka imekuja. Peter wa Ngui ndumiriri yaku ni yaingira na yaingira 11:42. So that is 678 wena isajama. Wena isajama muturire-ini na kuri isajama njaga na kuri isajama njuru ni kuri cira mwega na kuri cira muru sawa sawa. Na ndumiriri yaku ikoiga ati hari iguru ikoiga mori ya maitu itwarwo nigetha ungai ukinyanire na ngemi ciaku ikinyanire na uihwa utwarwo okorwo ni mutware wohorwo. Peter wa Ngui niguo ndumiriri yaku iroiga ndikoi ni horo ndirakuhe. Aya mugathia Njoroge wa Kimani thayo TT ndotire na mbeca too much meaning hwaini turari horo wa iroto ciuri ici ciothe munjurie hwaini turari horo wa iroto hwaini ana kanjira thayo TT niki watu wa maju kana metero we Dubai oyo raiga ragoro wina thina wa acid na gas na marakara maingi disajirisha. Haya we tumakindwe Ruthu Gacagua thayo muthamaki thayo Ruthu Gacagua riradirikania governor former governor of Nyeri haya andu ndira mandumire kanyama we andu ndira mandumire kanyama watu wanitumie kanyama nikure ona nie ngiharurukio guo njuge murathimwo mumbui kano kanjira thayo muno na nie ngoiga thayo ndukithikirire kiria ndukithikirire tumai ekanya meheo tumai ambe nyue tugithiaga na mbere witagwo runji haria ariganirwo ndi live iki gitubia giakwa mari. Aya tamakai onoko ni ngamwe karugano gaka ndakurari ni ndahikia mutumia wakwa ri ndimere kana ndige ndimere kana ndige tamakai ndahikia mutumia wakwa nyu ndwa kuregwo gwitu ri twakomaga rumu twagirie maica rojini tukiambia ile yari na mbia bio tugiuka tuharite tugithii nginya 500 tukarutaga nguo kuria turakoma tugatwara reception reke ingakura ndimuhe karugano inyui horerai hau koguo yo tari kindu ndukamake ni kuri mwene nyaga urathimanaga sawa sawa. Aya mundu wetagwo ana kanja thayo TT Ruthu Gacagua ni ngatho mumbikano ona ni ngatho ngugi wathuo muthamaki ni ratuma gakuota. Aya ke turore wacha tuangalie sasa wacha tuangalie hizi message zenu tuone ciroiga atia rugamo hau getha kona kire kirathie na rugamo kenya benjwe tumai
Nĩ tiga nĩ hanini nyino ngarũre kamera andũ makuone. Njĩtandati. Njĩtagara nĩ mĩgarũre. Aya. Reke twambe tũthome message ici. Aya message ya mũndũ wĩtagwo mũtikũreka rĩu tũthome message. Reke tũthome message. Tũraragũra na message ici cianyu. Nĩ sawa? Aya. Goja kidogo. We ithe wanjeria botiga hanini nĩngũkũhũrĩra. Aya. Stephen Mũthĩga Maina. Ndũmĩrĩri yaku ĩraigwo tware Wĩihwa. Na moria maitũ ĩthiĩ nĩgetha icanjama ici ci mũtũrĩre-inĩ waku cithire. Na message yaku yaingĩra 11:43. Ũguo nĩ kuga 37:89 wĩ mũndũ mũgo. Haya, mũndũ wĩtagwo Stephen Ithuũ, ndũmĩrĩri yaku yaingĩra 11:43. Ũguo nĩ kuga onawe wĩ mũndũ mũgo, na ũgo waku wa mbũgũ nĩ ũrahũrwo nĩ Wĩihwa waku. Wĩihwa nĩ ũtwarwo nĩgetha icanjama cikũrekie. Mũndũ wĩtagwo Lilian Nyambura, nawe ndũmĩrĩri yaku yaingĩra 11:46. Ũguo nĩ kuga that is 10:11:12 wĩ mũndũ mũgo, na nĩ ũrahũrwo nĩ mbũgũ cia ngemi cia mũthuri, ngemi cia kahĩĩ nĩ ũrahũrwo nĩcio, na nĩ thayũ. Tũraragũra na message iria andũ maratũma gũkũ. Message iria andũ maratũma nĩcio tũraragũra nacio. Mũrarithi wa Nyagũthiĩ tiga thoria te macio nĩ maĩ kweri. Mũtiũria wa mbũi. Kana mwenda nyue gacoda muore gũkũ kũrĩ soda kweri. Ndigwĩciria ndahũrire soda marubuku gwakwa. Rĩndĩ ciana Sugarus. Betagwo Sugarus. Rĩndĩ ciana Sugarus manyua sukari kana manyua anything sweet matuĩkaga hyper mũno na matuĩka energetic mũno. Nĩ mbũgũ iria maciarĩtwo nacio makaga nginya toro. So ndahũrire soda marubuku gwakwa. Ũguo no ngĩgatua gũcera ndũkananjũkĩre na soda. Jack Winchester Wilshire kanjĩra cokera namba please. Namba yakwa ya M-Pesa nĩ 0722 145161. Rĩu nĩ kanyama tũragũrĩra mũthamaki. Na gũthoma Patrick N. Kago. Kago nĩ K-A-A-G-U. K-A-A-G-U. Kago nĩ awa. Haya. Mũndũ wĩtagwo Bernard Kuria, ndũmĩrĩri yaku yaingĩra 11:47. Ũguo nĩ kuga that is 13, 14, 15. Nĩ kuga wĩna ũtheri wa ngemi ciaku. No wĩna ũtheri wa ngemi ciaku wĩ mũndũ mũgo wa mbũgũ na wĩna cioho nda. Bernard Kuria. Nĩ thayũ kũratuĩka wĩna cioho nda. Nĩ wega tũgĩcirore. Mũrarithi wa Nyagũthiĩ macio nĩ maĩ kweri tiga thoria we. Peter Maina wa Ngũi, na rĩu nĩwe ndĩronire na motoka mũthamaki. Atĩiga atĩa? Na rĩu nĩwe ndĩronire na motoka mũthakataki. Mwene Nyaga nĩ akũrathime biũ mũthamaki. Nĩ thayũ Peter Maina wa Ngũi. Ĩgagũtarwo no ngamũhe ndakũra. Haya, Kĩmani wa maĩ thayũ mũthamaki, mũka wakwa nĩ mũgacikũ. Ndahoya kĩrĩra ngathererio atĩ ethaga na gacikũ matirĩanagĩra hau naho atĩa. Nĩ ndĩramwĩrĩte ũguo. To ethaga na gacikũ nginya ethaga na acera. Haya, Steve Maish ndatũmaga kuota mũthamaki. Kĩmani wa maĩ ũnjũria kĩũria gĩkĩ hwainĩ nĩ kũgũcokeria. Baby Dance Ciamento. Kanjĩra thayũ titi. Nĩ thayũ. Maisha Magic. Maisha Magic nĩ maragwĩtire hihi gĩkũhe ũhoro ũcio. Mwarĩ wa Njenga kanjĩra thayũ mũthamaki. Ana akanjĩra ngemi cia kana ga kahĩĩ nĩ kuga atĩa mũthamaki.
ndũgũtarĩria. Jackie Winchester Mĩcia nĩ ndatũma kanyama Patrick Mbũgua. Ketũrore acha tuangalie. Ndamĩona mũndũ ũgwĩtwo Jackie Winchester na ndũmĩrĩri yaku yaingĩra 11:49. Ũguo nĩ kuga that is 10:15. Ũguo nĩ kuga wĩna ũtheri wa ngemi ciaku, no ihwa wanyu ti mũtware na watho ũguo ti mũtware, nĩ ũtwarwo nĩgetha kĩrĩra gĩkĩ kĩa mũciĩ wanyu kĩgacĩre na gĩkinyanĩre na thayũ wakwanyu ũkinyanĩre, na nĩgetha kũgĩe wĩiguithanio na indo cinyite moko na nĩ thayũ. Mũndũ wĩtagwo Karanja wa Kĩmani, thayũ mũthamaki. Anura Kibza, I always feel dizzy, tired, married to Nan Kikuyu. Athikĩria kĩrĩra kĩa hwaĩ. Anura Kibs, thikĩria kĩrĩra kĩa hwaĩ, ndĩraririe ũhoro ũcio hwaĩ. Masha, nĩ thayũ mũthamaki, gwacomba twĩ thayũ. Nĩkĩ ndayeka? Masha, mefanya nini? Andũ a Rũraya nĩ tũragũrĩra mũthamaki kanyama. Ũmũthĩ tugire mũthamaki nĩ ekũrĩa kanyama gaitũ. So far nĩ ndĩrona kanyama gatigarĩte hanini kahinge. Ndikũrĩa kiro na ndikũrĩa igĩrĩ, ngũrĩa ithatũ. Gacoma nĩgetha ndĩe na twana. Njoroge wa Kuria, cioho cia nda nĩ irĩkũ icio mũthamaki? Wenda kũragũra ũkangora keheri. Constant progress. Ndatũma mbica WhatsApp ndagũrĩra tondũ ihinda nĩ ikinyu mũthamaki. Jama Mũmbũi. Nĩ sawa, nĩ ngũrora. Thimũ ĩno ndĩrathiĩ nayo live leo ĩna WhatsApp ĩyo. Ũguo ndingĩhota kwamba kũrora. No nĩ ngũrora. Anura Kibs, ũhoro waku nĩ waritũha. Milka Kahuria, hey TT, watching you from Jubilee Christian Church. No wega, thiĩ na mbere kũnyindorera piũ, andũ a kanitha. Ndihũraga kanitha, ndihũraga ũndũire. Tondũ ndarĩ kanitha, ndarĩ apostle by the way. Mimi nilikuwa apostle. Narutaga andũ ngoma. Kaĩ ndakĩũĩ atĩ ngoma icio nĩ supposed to ikara thĩinĩ wa andũ. Rĩu nĩ njĩra mwene nyaga ndekere ndikakĩhurumio nĩ ngoma icio tondũ ndiamenyaga. Ngĩcoka ngĩona kũu ti kwega niĩ ngiuma, ngĩcoka ũndũire-inĩ. Niĩ kanitha ndingĩcoka ona ngĩigĩrĩrwo mũcinga mũtwe. Na arĩa me kanitha ndinamera moime. Na arĩa me ũndũire-inĩ ndinamera moime. Niĩ njĩraga mũndũ ikare kũrĩa arĩ. Stay where you are if you are comfortable. Yes. Kĩrĩa ndonire ngiuma nawe nĩ ũkona. No korwo ndũkona nĩ ũgagĩikara oro kũu. Ndũkanahũre kanitha. Ndũkanahũre ahĩndĩ. Ndũkanahũre Hindu, ndũkanahũre Ithĩramu, ndũkanahũre arĩa magũcipaga Budha, ndũkanahũre arĩa matetĩkĩtie Ngai metagwo atheist. Ndũkanamahũre. Ona arĩa me ũndũire-inĩ nĩ matige kũhũrwo. Mũndũ ikare kũrĩa arĩ. Ikara kũrĩa ũrĩ, angĩkorwo nĩ kwega nawe. Haya. Jackie Winchester Mĩcia ũkanjĩra wĩihwa wa mũthee nũ ũgũtwara na tondũ mama we gũtirĩ ũtũire gũgũthiĩ atĩa. Na nĩkĩo ndakwĩra ũngore keheri tũcuke mĩtĩ na tũrore mbũgũ-inĩ tũmenye tũkũgerera ha. Macaria manyeki mũithĩra andũ kanjĩra thayũ mũthamaki. Ani ngamwĩra thayũ mũno. He mũndũ watũma ndũmĩrĩri haha ndaigua yaingĩra ya kanyama ka mũthamaki. We maca, andũ a Majuu. Andũ a Majuu nĩkĩ? Andũ a Majuu tũmai kanyama inyuĩ na inyuĩ. Tũmai kanyama. Mũndũ wĩtagwo Joseph Wainaina. Joseph Wainaina ndũmĩrĩri yaku yaingĩra 11:53, that is 8, 9, 10. Mori ya maitũ ĩtwarwo. Na icanjama, wĩna icanjama cia ũndũrũme waku kana ngemi ciaku. Ngemi ithano nĩ cia kahĩĩ. Ũguo rĩu wĩna cira ũracirithio. Mũndũ wĩtagwo Samuel Waiganjo, ndũmĩrĩri yaku yaingĩra 11:54, ũguo nĩ kuga that is 9, 10, 11. Wĩ mũndũ wa thabarĩ na wĩna ũtheri mũingĩ mũno na wĩna kĩhinya kĩogo kĩa ngemi ciaku, no mũciĩ kwanyu gũtirĩ thayũ.
aya agiwa karo thayo muthamaki okire ri nie ndiugaga riria nguka nikio ndimwiraga mwikire notification cia page ciakwa on tondu nie thiaga na mbogo cianjira njuke ni ucio ngaingira na andu muthi ndamera magurire muthamaki ranji kanyama koguo agi muri ari agi ngwendete ma we mwaru wa maitu ora mbui wakwa ni oi ambui anjira ngugeithiagi kana nduranjira geithiagi eri atugeithĩke mũno agi wa karo ndwageithio rwa mbui bobo amekusalimia sana ati ukioria njahĩ cia mwana agi witũ mwene Nyaga akũrathime na akũrangĩre agitĩre mũthee na twana na nyũmba yanyu arokũhe kĩrĩa wĩrirĩirie na ngoro yaku arohingia merirĩria na matanya maku arotũma ũthereme no tihe nĩ gũkena nĩ ũndũ wa irathimo ciake ahoreria thitima ĩrĩa ndĩambia gwĩka ũrĩa ĩkaga aya nĩ thitima ĩhandaire ĩhorio tondũ rĩrĩa ndĩraria nĩ yambagia kũ misbehave nĩ ũndũ wa energy ĩrĩa ndĩrahũthĩra. Milka Kahuria, wish you can share with us chenye uliona church that didn't convince you though love your confidence. Yes, nega muheka rugano ndakura ni sawa ndamwira ni maica makwa na wambui twambĩrĩirie rumu Rogin Wambuyara ndirikania ati twakomaga Rogin nginya na thirĩ tũkaremwo kũrĩha 300 tondũ gwitũ ndirendwo na ndarendwo gwitũ na kwao tũtirendwo no he ũndũ ũmwe ngenagĩra mũno mamu wa Wambũima ndarĩ anyarara mũthenya ona ũmwe after kũnyona ya mbere oigire ũũ nĩwe mũthuri ũrĩa ndũraga njetereire na hĩndĩ ĩyo ma ini gũcũnwo nĩ ini furu kara we atĩ nginya mũthenya no tũthire kũrũra tondũ tũtigĩte kũrĩha rumu mũthenya no tũrĩhire hwainĩ so tũkaruta nguo citũ tũgaciga reception tũkaima taũni ĩno tũgathiĩ rumu ingĩ cina raithi ngamũhe karũgano ndakũra nĩngamũhe karũgano niĩ nĩngamwĩra koguo we ndũgakue ngoro we ũtarĩ ona kĩ usikufe moyo nĩ kũrĩ Ngai wa second chance nĩ sawa. Mũnjiro wa Ngũi wa Caragũ thayũ mũthamaki witũ nĩngenaga mũno nguonete mũnjiro witũ nĩ wega nĩ gũka. Milka Kahuria sawa David Jo Mũtuĩri thayũ imagine nginya hagakinya handũ Wambui akenjaga njuĩrĩ tondũ ndina mbia cia kũmũthondekithia na niĩ yakwa rĩu ĩkahana ya mau tondũ ndina mbeca cia kwenjwo. Ngai Mwene Nyaga mũngĩrotũra ũngĩrotũrĩrwo nĩ rũrĩrĩ rũrũ na rĩkorwo Mwene Nyaga mawaigua andũ aya waheire njaragĩrie baba na rĩkorwo Mwene Nyaga wathikĩrĩria ũndathimĩre andũ aya waheire njaragĩrie ndĩmaheage mwĩhoko kĩrĩra gĩkĩ wekĩrire thĩinĩ wakwa baba na rĩkorwo kĩingĩra thĩinĩ wa matũ mao na rĩkorwo kĩamateithia arĩa mena mathirĩ na arĩa mena ndigĩrĩri arĩa aroge na arĩa thiũrũre na rĩkorwo baba wanjigua tu mũthamaki nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku we baba Ngai wa Gĩkũyũ na Mũmbi na rĩkorwo wanjigua mũthamaki ũndathimĩre andũ aya baba kũrĩa ũndutĩte nĩ kũnene ĩtĩkagĩra tu kũrathima andũ aya he andũ aya mwĩhoko aya maragerera mahinda maritũ aya mena maruo baba ũtangĩtĩkĩra tu mũthamaki nĩgetha magũtĩe ti niĩ megũtĩya mũthamaki mũnene ti niĩ megũtĩya nĩwe megũtĩya baba agĩkorwo nĩ wandutire nginya handũ ndahũrithagia makorobia thĩ merue nyone gĩa kũrĩa tondũ ndirĩ kĩndũ na ndĩkũnene na gwitũ agĩkorwo baba no wandutire kũu guothe mũthamaki ona no ũrathime na rĩkorwo omekĩra ũndũ ũmwe tu o marĩa merirĩirie arĩa mena ndigĩrĩri na arĩa mena maruo na rĩkorwo baba wa maigua na rĩkorwo tu wetĩithia kũrĩ o nĩgetha magũtĩe na magũtũrĩre Mũrungu mwene tha we Mwangĩrwa witũ we wombire thĩ ĩno na igũrũ we nĩwe warĩ kuo nĩwe wĩ kuo nĩwe ũgakorwo kuo nĩwe wombire njũĩ na mĩkuru na rĩkorwo andũ aya wamahe mwĩhoko
Arĩkorwo amagiria maithori maruo maya maragerera mĩtandiũrũ ĩno maheirwo gũkũ makinyangire gwĩthahu kwĩ mĩgiro na kwĩ irumi. Arĩkorwo mũthamaki mũnene andũ aya wamekĩra ũkĩũndwo mũndũ rita rĩake nĩgetha matũre moigaga wĩ Ngai. Niĩ nĩ njũĩ gũtirĩ Ngai no nĩ njĩtĩkĩtie niĩ ndiĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ Ngai no nĩ njũĩ nĩ kũrĩ Ngai tondũ wananjĩkĩra. Baba nĩũĩ ndarĩ kĩmene gĩa itũra, baba nĩũĩ ndarĩ na rejection no Mũrungu mwene tha no wagarũranirie no ũkĩhe favor. Favor ĩyo ũhete na mĩgaithia kũrĩ andũ aya waheire. Arĩkorwo wamahe favor o mũndũ kũrĩa arĩ. Maithori macio makwa maitĩka maruo nĩ kũririkana mũthamaki kũrĩa ũndutĩte na kũrĩa ũnjerekeirie baba. Arĩkorwo mũthamaki mũnene wanjigua tu baba ũndathimĩre andũ aya. Arĩkorwo wanjigua tu mũthamaki nĩ ũndũ wa ũrĩa ngwĩtigĩrĩte Ngai na ũrĩa ngũtĩĩte na ũrĩa menyanĩte nawe na ũrĩa ũndirithĩtie. Arĩkorwo wamaigua handũ-inĩ hakwa na arĩkorwo andũ aya no ũmateithie memenye ũmehererie njaĩ na ng'ũki. Arĩa arwaru na mĩitanda-inĩ na arĩa mena maruo na arĩa mena maithori arĩa makuĩrĩirwo nĩ andũ ao na arĩkorwo no ũthinge ithenya rĩu baba. Mũrungu mwene tha twagũthaitha niĩ hamwe na andũ aya marĩa wananjĩkĩra mekĩre mĩtũrĩre-inĩ yao. Arĩa matarĩ na mwĩhoko wĩtĩkĩre baba kũmahe mwĩhoko. Baba matuge nĩgetha magũtĩage, matuge baba nĩgetha meiguithanie nawe, nĩgetha matikahĩngĩcwo na matigathũkũmwo. Mũrungu mwene tha igua ndungata ciaku ciegũkaĩra. Tuoka gũkũromba gũgũthaitha na gũkũrongoria o we warĩ kuo na we wĩ kuo. Baba ĩtĩkĩra kũrathima andũ aya, ĩtĩkĩra gũtuga andũ aya, mũndũ wothe wanahe kĩndũ gĩake. Aya mathiaga na mbere kũrũgama na niĩ baba nawe rũgama nao. Mangĩkagĩa na ũtingiaru baba ũkamaigua. Meet them at the time of their need. Baba marathime, baba matuge, baba magitĩre. Ndũkanareke maingĩre mogwati-inĩ, ndũkanareke makaingĩra ruo-inĩ, ndũkanareke makaingĩra mĩgiro-inĩ, mathahu-inĩ na irumi-inĩ, ndũkanareke makaingĩra macindano-inĩ ma ndori iria cithondeketwo cia kũ attack spiritual realm ciao. Baba marathimage, we nĩwe ũmoĩ na marĩtwa. Marathimage matugage. Niĩ nĩ nderagio nĩ inyuĩ ndona mũgĩthĩna. Baba thai, baba thai, baba thai, thai thathaia Ngai thai, thai thathaia Ngai thai, thai thathaia Ngai thai. Na rĩkorwo ũru wothe ũrĩa mwĩnaguo mwatuĩra mata manyu moko maita matatũ na mũcokie na thutha wanyu. Ũngĩromweherera ũngĩrohuka. David Joe Mũtuĩria akanjĩra thayũ. Macaria Manyeki Mũithĩra andũ akanjĩra thayũ. Mũthamaki mũndũ wĩtagwo Peter Maina wa Ngũi korwo tuĩkaguo thai thathaia Ngai thai. Cira Manana thayũ mũno. Ana akanjĩra thayũ. Kĩboika Ana tũtuithĩrie kũ ũmũthĩ kana mũndũ akindĩrie gwake. Niĩ ndĩ gwakwa ndinathiĩ niĩ rĩ. Ndamũria Januari mweri 30 nĩ kũrĩ a huge announcement ngamĩki. Twakinyanĩrio nĩ Mwene Nyaga. January 30th ndĩna very huge announcement ngamĩki. Mũndũ nĩ ikare kũrĩa kwenda na mũndũ ikare ũrĩa kwenda. Ũngĩmenya mũndũ ena kĩoho rĩ, niĩ ndikwaria niĩ. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Agnes wa Karo. Haya, Lucy Karimi ndũmĩrĩri yaku nĩ yakinya ya Kanyama na ingĩra 11:57. Ũguo nĩ kuga that is 5 plus 7 that is 12 13 14. Wĩna ũtheri mũnene mũno wa mbũgũ ciaku no wĩna cira tondũ ndũmĩrĩri ĩyo ya M-Pesa harĩ igũrũ ĩna 5629. Ĩroiga wĩna cira wa mũthee na wĩna mũro na wĩ mũndũ mũgo mũciarithia. Agnes wa Karo, message yaku ĩngĩra 11:59. 5 plus 9 plus 1 plus 1 that is 9 plus 1 that is 10.
5 plus 1 that is 6, 16. Ũtheri waku wĩna cira wa karo itũ. Na ona noguo message ĩroiga harĩa igũrũ tondũ nĩ PLB 8Y692DO. Ũguo nĩ kuga wĩna icanjama cia cira wogo wa magai maku. Mũthee waku oyogo kana mũtandĩkwo. Aya Robert Kimani Macharia ndũmĩrĩri yaku yaingĩra exactly 12 ikuga we mũndũ mũgo no harĩ igũrũ haratuĩka wĩna icanjama cia cira wogo na wĩihwa waku. Na nĩ thayũ. Hihi mũthee andũ nĩmangũrĩra kanyama wĩ kaĩ nĩ wega maĩ. Nũ ũtagũrĩte? Mũthee kanyama tũragũrĩra mũthamaki. Nũ ũtigarĩte kũgũrĩra mũthamaki kanyama? Ngũrĩrai mũthamaki kanyama. Nawe ngĩkarĩ ũguo mathaithana macio mandamũthaithana matũma nginya njite maithori ma nĩ ruo. Mwatũma njite nginya maithori nĩ ruo. Ruo. Mwatũma njite nginya maithori. Aya njĩtĩkĩriai nyambe thiĩ bafu ngerihũre na rũnjĩ. Na nĩ wega mũno mũndũ ũrĩa wĩna mbaki ũgĩthamba ũgekĩra kanini maĩ-inĩ kana ũgethamba na kĩhato kana ũgetha mahuti marĩa matheru ma Ũgĩkũyũ marĩa mahũthĩkaga ma gũthahũra nĩmo magwata ng'ondu, menũ kana makũri kana akorwo ti ũguo nĩ kũrĩ andũ mekagĩra gacumbĩ maĩ-inĩ, kũrĩ andũ mekagĩra ũmũ, kũrĩ andũ mekagĩra kamũratina kanini maĩ-inĩ nĩgetha ũgĩthamba ũgethahũra. Akorwo ti ũguo ũkaingĩra bafu ũkamba ũgathiũrũra maĩ macio anti-clockwise wĩna nongorio wĩna ciugo iria ũgũthiĩ ũkĩgwetaga nĩgetha wethamba ũthahũke cioho iria ciothe cigũkuohete ciothe ciohoke. Nĩ wega andũ mekage ũguo, nĩ wega andũ mamenyere gwĩthahũra na gwĩtuithania nĩgetha maũndũ macio mothe makorwo mokĩte wega. Mwene Nyaga mũrathime na mũrangĩre. Ndĩmwendete kuma ngoro-inĩ yakwa Gĩtina. Rekei tũcemanie hwaĩ-inĩ ciahanda thaa 3:10 tũrangĩre kĩrĩra kĩgiĩ iroto. Mũtuithie wega na mũtinde wega na mũmenyerere kũhĩngĩcwo. Mwene Nyaga mũrathime. We wandũmĩra kĩndũ ndũkanage, ndũkanarĩre na ndũkanathĩne. Mbara ĩngĩkaharĩrĩrio ya gũka gũkũhũra ĩga turn back in 3 miles away kuma harĩa ũrĩ. Mwene Nyaga agũtugage, Mwene Nyaga agũtongie na Mwene Nyaga akũgegagie. Mũgĩe na mahinda mega. Mwene Nyaga mũrangĩre na mũgitĩre. Ndĩmwendete mũno na wapenda sana kuma ngoro-inĩ yakwa Gĩtina. Nĩ mũrigo ndaheirwo nĩ Mwene Nyaga. No ngĩmuonete ũheanaga kĩrĩro mũthenya. No ngĩmuonete wĩna mũrigo ta ũrĩa ndĩ naguo. Na nĩkĩo Mwene Nyaga ona akĩndua mũthamaki nĩ amenyaga nĩ ngathamakĩra rũrĩrĩ. Ũthamaki ũcio hetwo ũrothamaka thĩinĩ wanyu na nĩ thayũ. Kĩrorũma Nyambo na Kĩrorũma Mũindũri reke twĩrĩgane. Na nĩ thayũ, na nĩ thayũ, na nĩ thayũ. Asanteni sana. Jackie Winchester Wilshire akanjĩra tindio wega mũthamaki na nĩ thayũ. Eko Boroski. Eko mena Charity wa Njũgũ. Mko wapi? Asanteni sana. Rathimo-inĩ Mwene Nyaga. Ndĩmwendete. Tũcemanie mathaa ma thaa 3:10 twakinyanĩrio na Mwene Nyaga hwaĩ-inĩ tũrangĩre kĩrĩra na njĩra ĩgwete. Mbũgũ ĩyo waigua digest kahora na harĩa ũtanataũkwo ũngore WhatsApp nĩtũkwaranĩria. Na nĩ thayũ, na nĩ thayũ, na nĩ thayũ. Mũgĩe na mahinda mega. Mwene Nyaga mũrathime na mũrangĩre. Asanteni, asanteni, asanteni sana. Asanti. Ndirĩ na ũndũ ũngĩ niĩ kuma kũrĩ niĩ. Yo kwĩra thiĩ na wega na tigwo na wega. Itikũgire tũcemanie. Mwene Nyaga mũrangĩre na mũgitĩre na nĩ thayũ.